Nĩ hĩndĩ ya gĩtharĩ kĩa iftar thingira-inĩ wa iregi kũrĩa president aragomanirie magavana atongoria ona etĩkia a ndini ya gĩithĩramu kuma gĩcũa-inĩ na icigo ingĩ gũkũ maũndũ matiganĩte makĩarĩrĩrio. President William Ruto akiuga atĩ nĩ ataũkĩtwo amwe a Kenya kuma icigo cia rũgongo rwa bũrũri na arĩa aingĩ nĩ etĩkia a ndini ya gĩithĩramu nĩ matũngagio moritũ rĩrĩa maroya ibandĩ, rĩu president akiheana mwerekera mwerũ. Tunataka mtoto wa Kenya awe Muislamu, Mkristo, awe anatoka sehemu yoyote ya Kenya, wapate nafasi sawa, and that every child should be treated equally. A few days from now, there will no longer be vetting for people who want to get IDs. President augĩte wagi wa mawĩra nĩguo gĩtũmi kĩnene kĩa mbeũ njĩthĩ kwĩingĩrania na ndawa cia kũrebia, na makĩria gĩcũa-inĩ akiuga mũbango wa waki wa nyũmba cia raithi, mawĩra nenda-inĩ ona gũtwara ayuthi mabũrũri-inĩ ma nanja nĩ kĩhonia kwa ihinda rĩrĩ gũkũ, nake mũnini wake Rigathĩ Gachagua akĩranĩra kũhinga thũgũrĩ ya ndawa ici mĩhaka-inĩ ya rũgongo rwa bũrũri. We have too many young people in millions out of school, out of college, out of universities, but they have no opportunities to work. It is the reason why we have the housing program. It is the reason why we are expanding our special economic zone. Katika Northern Kenya and Northeastern, tumekubaliana na waziri wetu wa ulinzi ya kwamba tukimaliza Ramadhani, we shall have a conference pale Garissa. Tafadhali, our sheikhs, our imams, elected leaders, mkuje tukubaliane. There is a big problem. A lot of drugs are coming through Moyale. A lot of drugs are finding their way in all the small towns. Na watoto wetu wamekuwa zombies. Gũkĩrĩ ũguo, mũnini wa president nĩ augĩte ũtonga wa bũrũri nĩ ũthiĩte wega, na rĩu arahoya ũnyitanĩri wa atongoria othe kuma ikĩro ciothe cia kĩũteti manyitanĩre kwagĩrithia bũrũri. Uchumi wa Kenya umeanza kuonesha dalili nzuri ya kuelekea mbele. As we speak, mnajua pale miezi 2 iliyopita dola ilikuwa 166, sasa imeteremka, ndio hiyo inaelekea huko chini na itaendelea kuteremka. Kwa hivyo muendelee na biashara. Ribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndomo.